Sokeria wega waku mwathani none ndako haya tomage kwende muno na kũiguage Iraga kaita mai dori,
That's good. Nikiwaambia happy Valentine's nitakuwa nimeanguka. So happy Valentine. Yeah, God is so faithful. Mungu ametusaidia kwa siku hii leo na tumeona mkono wake. Asante kwa sababu ya nyinyi wote kuja. Leo ni Vikas Day na najua kwamba Mungu atatubariki. Kwa wale ambao wanatuangalia online, mnajua kwamba sasa kanisa yetu inakuwa Global Church, na kwa hivyo tunawakaribisha nyinyi wote, wale ambao wanatuangalia locally na wale wanatuangalia overseas. So tunawakaribisha nyinyi wote kwa service. Kwa hiyo Mungu awabariki kabisa wakati tunapojiandaa kwa service, hii service ambayo Mungu atatuongoza, and then alafu leader Grace atatuhubiria. Wacheni tufunga macho na tuombe. Mungu ni asante kwa sababu ya hii nafasi ambayo umetupatia. Asante kwa sababu ya siku hii ya leo. Thank you Lord kwa sababu ya hii service. Thank you God for your grace. And thank you Lord for your blessings. Asante kwa sababu ya siku ya leo ambayo Mungu umetupatia gift ya jua kali sana asubuhi. Na Mungu tunataka kukushukuru sana kwa sababu ya hayo yote. Kwa sababu wewe ndio unapeana jua, wewe ndio unapeana baridi, na wewe ndio unapeana mvua. Tunaomba kwamba Mungu utusaidie tunapoanza hii service, uwe pamoja nasi. Utubariki Mungu, utuongoze, utusaidie. Usaidie wa Mungu anapoendelea na hii service kutuongoza, na leader Grace anapojiandaa kutuhubiria. Bless us Lord kwa wale ambao wanatuangalia online, na wale ambao Mungu wetu wa mbinguni wako na problem na internet, wako tu nyumbani. God we pray ya kwamba Mungu wabariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe. Muriaga kanitha. Mwathani agocwo. Kanitha muriega. Nitukwambiriria service na mafuku maitu ma mahoya karatathi 6. Mwathani aroikara na inyue na ikare nawe. Andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniririo ni roho wake, tukiririria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani. Tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathe yothe. Ningiri tukita tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayu wake. Turi agai a utonga wa ithe witu. Turi agai hamwe na murio. Thiini wa kweru ni undu wa kweruhio thiini wa roho. Ni tutwikite umwe. Tucoke karatathi 4 hau gatagati. Atiriri we mundu uyu, ithe Jehova ndakuonetie maundu maria mega, niguo undu uria agwatha wike ri ni uriku, naguo undu uria agwatha wike ri ni uriku tiga o wika. Ke tucokere ringi. Atiriri we mundu uyu, ithe Jehova ndakuonetie maundu maria mega, naguo undu uria agwatha wike ri ni uriku tiga o wikage maundu maria magiriire, na ningi ati wendage uhoro wa kuiguanira tha, ona uthiage na mithiire ya kwinyihiria Ngai wigwatanitie nake. Karatathi 7. Tungiuga tutire na mehia ni kwehenia tukwehenia na uhoro wa manduri thiini witu, no tungiumbura mehia maitu tuherete na mana tumwihokete. Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni aguturekera mehia maitu. Ni undu ucio reke itumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie. Ithe witu wa tene na tene, owe Ngai wa aciari aitu wa tene, indo ciothe ni cinainaga ni undu wa hinya waku munene. No muruguo Jesu Kristo ni atuhotithagia guthengerera giti giaku kia unene. Mwathani tuhititie na tukaga kurumirira njira ya ma. Ngoro citu ni ndituhire muno ni murigo wa mehia. Mwathani tuiguire tha ni twahera, na ndugatutarire mehia macio maitu. Tuiyurie gikeno gia kurekerwo mehia, na utuhuthirie uritu wa ngoro citu, na undu wa ukengi wa Kristo ucio wakuire na akiriuka ni undu witu. Amen. Ngai uria ithe wa Mwathani tu Jesu Kristo ni akenagio ni mwihia wirete, na akamurekera ningi akamwamukira na akarigana ni mihia make mothe. Aria makwete ni mariokete, aria morete ni monekete, na gwega na utugi wake igutura irumanani na nyua matuko mamio yanyu.
na nĩ mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Gũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Gũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Gũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtwerũhagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Hallelujah. Ikoigera ikoine ciake na ngatho ingĩrete na ũgoci kiugaga mũthenya ũyũ wendetwo nĩ Jehova njamũke tondũ nĩagenetie njamũke tondũ nĩagenetie Jajamoke tondũ nĩagenetie ikoigera ikoine ciake na ngatho njingĩre ndĩ na ũgoci kiugaga mũthenya ũyũ wendetwo nĩ Jehova jajamoke tondũ nĩagenetie jajamoke tondũ nĩagenetie Jajamoke tondũ nĩagenetie. Rekei tũigue ithomo. Mwathani agocwo mũrĩega kanitha na niĩ ndĩ mwega na Mwathani nĩahonoketie rũcinĩ rwega. Ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria rĩkuoneka Joshua mũrango wa 6. Namba cia hau kĩanda nĩ 268. Joshua chapter 6, we start from verse 12. Nake Joshua akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, nao athĩnjĩri Ngai makĩoya ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. Ningĩ athĩnjĩri Ngai 7 o acio makuaga macoro 7 mahĩa cia ndũrũme mbere ya ithandũkũ rĩu rĩa Jehova magĩthiĩ oro ũguo na mbere mategũtithia makĩhuhaga macoro mao. Nao andũ acio meohete indo ciao cia ita makĩmatongoria, naguo mũrurumo wa acio marĩ thutha ũkĩrũmĩrĩra ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. Nao athĩnjĩri Ngai magĩthiĩ makĩhuhaga macoro, naguo mũthenya wa 2 magĩthiũrũrũka itũũra rĩu ithiũrũrũka rĩmwe magĩcoka kĩraro-inĩ. Magĩka o ta ũguo matukũ 6, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mũthenya wa 7 makĩroka rũgũkĩra rũcinĩ tene mũno ruoro rũgĩtema. Magĩthiũrũrũka itũũra rĩu mathiũrũrũka 7 o ta ũrĩa mekaga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, tiga atĩ no mũthenya ũcio wiki mathiũrũrũkire mathiũrũrũka 7. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ithiũrũrũka rĩa 7 rĩrĩa athĩnjĩri Ngai mahuhire macoro macio-rĩ, Joshua agĩkĩra andũ atĩrĩ, rĩu anĩrĩrai mũno nĩ ũndũ Jehova nĩamũhete itũũra rĩrĩ, narĩo itũũra rĩu nĩrĩkwamũrĩirwo Jehova rĩa kũninwo, rĩo rĩene hamwe na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ warĩo. Rahabu wiki mũka ũcio wa maraya nowe ũgũtũũrio muoyo, we mwene ona andũ arĩa othe me hamwe nake nyũmba, nĩ ũndũ wa ũrĩa ahithire andũ arĩa twareketie kuo. No rĩrĩ, wĩmenyererei mũtikahutie indo icio ciamũrĩtwo cia kũninwo, nĩgetha hihi mwarĩkia gũciamũra mũtigacoke kuoya kĩndũ ona kĩ thĩinĩ wa indo icio ciamũrĩtwo. Nĩ ũndũ rĩ, mũngĩka ũguo nĩ mũgũtũma andũ othe a kĩraro gĩa Isiraeli magwatwo nĩ kĩrumi ona mĩnyarirĩko. No rĩrĩ, betha yothe ona thahabu ona indo ciothe iria ithondeketwo na icango ona igera nĩ ciamũrĩirwo Jehova.
nacio igũtwarwo mũthithũ-inĩ wa Jehova. Tondũ ũcio andũ magĩkĩanĩrĩra mũno, nao athĩnjĩri Ngai makĩhuha macoro mao. Nao andũ acio maigua mũgambo wa coro magĩkĩanĩrĩra rĩanĩrĩra inene, naruo rũthingo rũgĩkĩgwa biũ rũkĩaragana thĩ o hau rwarĩ, o nginya andũ acio othe, mũndũ o mũndũ, agĩtonya itũũra rĩu, athiĩte oro ũguo, arorete na mbere na hau arĩ, nao magĩgĩtunyana itũũra rĩu. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tũrũgame na igũrũ. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarua hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Na aikauma kuo gũkwacithĩra memo na arĩa makuĩte. Na nĩngĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kuriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ikare nawe. Rekei tũhoe. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuoheraga arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Page 30, article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tongoragia na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Reke tũthomerwo ihoya rĩa mũthenya nĩ Rĩrinda Ken. Ihoya rĩa mũthenya tũkorana thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 454. Nĩ mũthenya wa kiumia gĩa gatatũ mbere ya hĩndĩ ya kwĩnyerekia. Ngai mwene hinya wothe, mũrũguo mũhonokia witũ Jesu, nĩ onanirie hinya waku na njĩra ĩtamenyekete mbere ĩyo. Ningĩ agĩtũruta kwendaga thũ citũ, tũhe hinya na ũmĩrĩru wa gwĩkaga o ta ũguo, na ũhoti na ũũgĩ wa gũkanagia arĩa othe makagĩrĩra maũndũ marĩa mareganĩte na kwenda gwaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũrĩa wetĩkĩrire gũkua nĩguo akũũre kĩrĩndĩ na akĩiguithanie na Ngai. Amen. Amen. Iga rĩa tenema nĩngĩithe harĩ we, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku, inine wĩhia wothe, ningĩ no hinya waguo mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho, kĩo gĩakwa kĩnene kĩha
1 article 23 tohoe Ngai atuhe thayo. Ngai mwene hinya wothe nawe wa tene na tene, ithe wa muthamaki wa thayo, tugicoka na tukihuruka ni utuhonokagia riria twahorera na twakwihoka nirio tugiaga na hinya. Tuma tutuike andu a kumathaga thayo, ningi tukenage tugicaria kihoto, tunogore na utwore maria mothe maturituheire ngoro-ini citu, na utume miturire itu yumbũrage uthaka wa thayo waku, ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Page 33 tuhoe Ngai atuhe wega wake. Mwathani ithe witu wa iguru, mwene hinya na mutura muoyo, we utumite tuone kiambiriria kia muthenya uyu mweru, utongorie na hinya waku munene, niguo tutikagwe mehia-ini kana tuone ugwati ona uriku. Tutongorie maundu-ini maitu mothe, na utume twikage maundu maria magirire maitho-ini maku, ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Hau twakinya ni tugwita praise and worship, nigetha moke matutongorie na kigoco na praise, nigetha tutwarwo mbere ya Ngai ni mutungatiri. Praise and worship team. Ngai wakwa he, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa we wa magegania, onene we monene we wa magegania, we monene we wa magegania. Twagotea we wa magegania, twagotea we wa magegania. Ronene hae, ronene hawe wa magegania, ronene hawe wa magegania. One paono nasira marekorokoro, mera kweke igo kanere poro iniro. Ne paono nasira marekorokoro, mera kweke igo kanere. Oshawe goromo nadorare na hinya, igoro ria mahinya. Oshawe nadorare na hinya, igoro ria mahinya. Daudi waineire Kairo ebaginya kuwa ciake cia mwere ikiohoka. Daudi waineire Kairo ebaginya kuwa ciake cia mwere ikiohoka. Oshawe igoromo na tarare na hinya, igoro ria mahinya. Oshawe igoromo na tarare na hinya, igoro ria mahinya. Ne kware boire tu are nyana musabe tago Miriamu, waineire Kairo eba tomoe ware wanyina na musabe tago Miriamu, waineire Kairo eba. Oshawe igoro
Tufungue mioyo zetu, mafikira zetu, tusahau zile issues ambazo zina engulf our lives. Maybe ni issues ya finances, maybe ni struggles of life, maybe ni stress na many other things of life. Ufungue tu roho yako, ufungue mafikira zako, na mwambie kwamba ndogyoke mwathani uweze kukuja katika mioyo zetu na katika mafikira zetu. Mwambie kwamba ondoa ile burden ambayo unabebana nayo na ile struggle ambayo uko nayo in your life. Na ukifeel kwamba you're so much pressed, umwombe Mungu ya kwamba Mungu, nimekukaribisha. Welcome. I open my heart. I open my mind. Ukuje kwa sababu uko mgeni mwaminifu ambao unaweza kuja na nipate peace, ambao unaweza kuja na nipate healing, ambao unaweza kuja nipate deliverance, ambao unaweza kuja, you give me a solution. Zile issues that are so tricky ambazo zinatusunguka every single day. Na sisi tukiwa church, plans of God, the Bible says in Jeremiah 29:11 that ndina mpango mwega iguru ryaku. Na najua kwamba Mungu ako na mpango mzuri kwa sababu ya kanisa letu.
Mungu ako na mpango mzuri kwa sababu ya familia zetu. In the name of Jesus. Mungu tunataka kukushukuru na kusema asanti. Tangu hii mwaka ianze, Mungu ni mwaka ambaye tumekuona so far ukitenda miujiza, miracles are working in our lives. Tume experience healing, tume experience deliverance. Na netuona ohotani wa kumwadhani. That the Bible says in Isaiah kwamba ukipitia moto huwezi chomeka, ukipita kwa mito haiwezi chukuliwa na maji. Mwadhani, we witness your word that it is true. Na tumekuona kwa kila njia kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na kwa hivyo kwa hiyo session ya praises and worship, kwa wale watumishi wako ambao wanatuangalia online na wale wako hapa church, tuwe so open kukaribisha dhini wangu roshito na weza kudai na sisi kwa sababu ni Mungu mwaminifu. You are so trustworthy in our lives, and every single day unatupatia testimony. Na hata kwa sababu ya asubuhi hii leo najua kwamba umetupatia a reason ya kusmile na kumove on. Na hata kwa wiki ambayo iko mbele yetu, Mungu, ambayo itaanza kesho, we want to see a week ambayo itakuwa tofauti na ile wiki ambayo imeisha. Tunataka kuona kwamba Mungu ukitufunulia bilango za mbinguni, ili ndipo sasa tuweze kudine na tuweze kufurahia the fruit of our salvation. Na hiyo ndio maombi yetu ya kwenyisha thini wari turea ithe witu na ria morio na ria Roho Mutheru. Amen. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Doka hetoke mwathani honji gwere mtha ogesherera aria ange doka hetoke Jesu hau niho twarikia kipindi gitu kia mbere na riu haha ndina muiritu uratuika ni orire ni ndirenda mumurore muone kana hari mundu ukumumenya ngwiciria gukite Sunday school na atuika wa gutiganirio ni aria moima nao morano ndio kana okay yokio muoe Mwathani agocwo Jesu ndagitikira twana tutuike twakura tukite nyumba-ini yake riu ni tuguthie presentations na tukwambiririo ni kwaya yuke goce Mwathani na rwimbo na wathuri maheanage bahasha cia tithe Iria theru makaingira iria theru makaingira Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ndĩho rĩrĩa theru makaingira magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ndĩho magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe na makĩrwo kĩmwatoria na makĩrwo nĩ mwatoria Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ndĩho na makĩrwo nĩ mwatoria
mahinda maya ngumaheana marĩ ma gũcokia bahasha cia tithe. Tũrũgame na igũrũ tũtongorio rwĩmbo 452 nĩ kwaya tũrehe bahasha cia tithe. Nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno? Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ. Nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe nake. Na tikonaga mũgwati, tũũre nake, tikarage moko-inĩ make. Nĩ wega atĩ rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ. Mĩthenya yothe njĩra nĩ theri, ingĩtwaranaga na Jesũ. Ndore nake na ndikonaga mũgwati. Ndore nake, ndikarage moko-inĩ make. Nataka wakati ambapo mtu analeta 10% yake, or any time ambao umekuja kwa altar uka intercede, kareke mwathani amenye chenye unataka Mungu akufanyie. Although anajua already, lakini unamkumbusha. You keep on reminding God. Na ukiona kwamba amechelewa, unamwambia Mungu, you are taking too long to come. Tonto wimwana wangai, and you have a reason for that. Wena kehoto ya kurianga ishuri, wena kehoto ya kumwera ngai atirire, God, nimejidedicate, nimejitolea in this. But also kwa hizo mikono ambazo zimenuliwa this altar, kuna thanksgiving. Nola ambaye nashukuru that God have been so faithful, na wakati weka so faithful in my life. Omenifanyia, so it's kind of like some, as I follow the spirit yangai, ati kuna some of the people ambayo wanakompete na Mungu, that God, I have done this and you have done it. I'll keep on doing this and you do it. So ukakuwa haba na Mungu, you are walking with God. Na uko ni kuona wehoke kuangai. Na for those ambayo wanaona kwamba Mungu amedelay, don't give up. Keep on bothering God. Keep on asking God, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na ndiye nduga tayangai, I want to confirm the blessings hiyangai in your life. Ya kwamba God amesikia maombi yenu. Ameona machozi zenu kwa wale ambao wanalia, na ameona furaha kwa wale ambao wako na excitement kwa sababu ya maombi kujibiwa. Na wale ambao wako na visions ambazo zinachukua time kuimplement. Within our altar with the pastoral team, kuomba ya kwamba that vision na hiyo ideas ambayo uko nazo iweze kutuweka fulfilled. Ya kwamba Mungu akufungulia avenues kwa hiyo project ambayo ungetaka kuanza. That for the first time utakuwa landlord katika jina la Yesu Kristo. I speak ya kwamba utakodisha katika jina la Yesu Kristo. Na kwa that empty land, kwa that vacant land, ya kwamba Mungu atakupatia resources, anza kumwaga materials by faith in the name of Jesus Christ. Otare nawe tekyo ndongegeni angai
You have to take a step. Naye Mungu achukue 7. Ukichukua 7, Mungu atachukua 14 steps. So kanitha mwambirie kukembeti na ngai. Wakatuweka like you take a step. Ukiangalia kwamba Mungu ile miracle sound by atafanya katika maisha yako. Because we serve a miracle working God. A God kayoigwa kama hoya. That even in time ambayo tumelia, Mungu anakuja in miraculous ways na anatupatia excitement. Naomba kwa sababu ya hiyo 10%. Naomba Mungu akubariki katika jina la Yesu. Na bariki kazi ya mikono zenu in the name of our Lord Jesus Christ. Kwa wale ambao wako na thanksgiving, wanashukuru kwa sababu ya great things ambayo Mungu anakufanyia. I want to confirm ya kwamba Mungu uko Mungu mwaminifu, and thank you God for doing that. Na kwa wale ambao bado wana struggle, wanangengana na loans, wanangengana na some sort of things na expenses, I cancel expenses. I command them to stop in the name of Jesus Christ. Na kemea madeni katika jina la Yesu Kristo. Spirit ambayo inakuja ya kukopeshwa, anytime when you get money, I command it in the name of Jesus. Na ninasimamisha dhoruba ya expenses katika jina la Yesu Kristo. Right now I speak blessings. Deni wa mwisho wako ya kwamba watoto wako watabadilika jina, watasemekana ya kwamba watoto waliyebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. And even your home itasemekana kwamba boma ambayo imebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Moshe wena riri, Moshe moradhime, Moshe hotanirwa nengai, because you are a blessed person in the name of Jesus. And every now and then, God, tunakukumbusha Malakai ya kwamba ulituambia kwamba we just try you and you are going to do it. Na Mungu, we don't even have ability ya kukujaribu because we are not faithful. Tunakuja tu kwa unyonge wetu, kwa weaknesses zetu, kujaribu tu. Because God, you are a God umekuwa so patient in our lives. Lakini Mungu, tumekuona in our lives, oh God. Na tunabariki hiyo donation ambayo imetolewa, ya kwamba ile kazi itafanya kwa hii kanisa ita prosper, ita expand katika jina la Yesu Kristo. Na hata wale ambao watasimama siku hii ile ambayo ni Vicar's Day, God, I pray that you may see the sacrifice and bless them in advance in the name of our Lord Jesus Christ. Na wale ambao wanatoa sadaka, ikiwa kidogo, ikiwa mingi, God, I pray kwamba Mungu leo tuweze ku experience blessings zako. Na tunawabariki wale wako hapa kwa altar, tukiwa in unison with the whole church, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Umpigie Bwana makofi katika jina la Yesu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, twasema asante. Oh Baba, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Wale wako na birthdays na wale ambao wako na anniversaries, wakuje tuwabariki pia. Najua kwamba Mungu akupatia every step in your life. Ukashukiria ngaingadha. Wale wako na birthdays na wale wako na anniversaries, kuja. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you. Tunaomba kwa sababu ya huyu ndugu ambaye ana celebrate another year, ambayo Mungu umempatia another opportunity ya kusherehekea ukhotani wa wakuu na kumbariki. Na kushukuru kwa sababu ya huyu mama ambaye anakuja kwa aidha nyaria mwana wake, ambaye Mungu umempatia mtoto na ana count zile miaka na ile mwaka mmoja ambao umempatia. Lord, I pray in the name of Jesus
that God wa experience blessings zako, wapatie mwaka ambaye itakuwa na mafanikio. Hii mwaka ambaye inaanza, we want to confess ya kwamba itakuwa ya tofauti katika maisha yao, wataona chenye wajaiona in their lives. I pray God ya kwamba Mungu wapatie mafanikio katika maisha yao na ukutana na zile needs ambazo ziko Mungu, na tunaomba ya kwamba Mungu wapatie good health kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday dear Christians. Ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete, nikuraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai uratugera. Habari zenu? Okay, good. So tumefika kwa section ya Vicar's Day, a very good culture ambayo nilikuta kwa hii kanisa. Inasaidiaga kanisa commit the obligations zile ambazo zinakuaga. Kanisa kuna stima na kuna bili ya kulipa kwa sababu ya stima, kuna kuaga na wafanyikazi, kuna kuaga na other needs ambazo zinakuaga in the church. But kanisa iko so special because everything, hata hizi microphones ambayo tunatumia ni nyinyi ndio mmekuwa donors wa kudonate na kupeana collection na kupeana 10%, na every finance support ambayo mnapeana ndio inasaidia kanisa iweze kuwa hai. Kama sio nyinyi, kanisa haingeweza hata kustima hata anything. Tungekuwa tunajiangalilia. So we take a very tunachukua with a lot of humility ile support ambayo mnapatiaga kanisa in a big and a small way. Mungu awabariki sana. Na kwa hivyo kuna wale ambao tuliwaombea sometimes back, tungetaka wasimame and then alafu tuweze ku appreciate their presence. Wale ambao walijitolea watakuwa guest leo, na ni mimi tu sasa nimesimama. Kwa hivyo wale wengine ambao wamekaa wasimame and then alafu tuweze kubarikiwa. Kuna wengine? Oh, good. So kuna Njathaine, kuna Getwamba. Getwamba ni watatu, right? Si huyo mzee ni wa Getwamba? Oh, Nerorie. Abuta mask kidogo nikuone. Oh, good. Nimekuona. And then Mondoaga Shiri anasimamia Gathangari, and then alafu mama anasimamia Njathaine, and then alafu Anita kwa wapi? Okay, good. So Anita pia Gathangari, so tuko na Gathangari, mama anasimamia watu wa Njathaine, and then alafu Ofasis nasimamia. Ofasis niko peke yangu na Mwadhani. Good. And then alafu kuna mtu anaitwa Duncan aliniambia atatuma mama. Walitumwa na mzee? Basi tumpigie Bwana makofi. So nimeanza kuona danger because watu sasa wa Njathaine na watu wa Getwamba ndio wametuongoza kidogo, lakini tutaona how it is going to be. So what we are going to do, tutaanza na mgeni wa Getwamba achukue donations ya BCC. So wageni wa Getwamba wakuje. Other than wale wako kwa BCC, watakwanza huyo mzee atangulie, watakwanza wakuje. So ingine good, asante sana. PCC ukujeni. BCC chukueni donation.
Mr. Kevara ngiri 2, Mr. Kahoro ngiri 1, Mr. Kavuthia ngiri 1, Karaja RZ 5, Karaja ngiri, ithe wa Mwihaki ngiri 1, Mrs. Kirovi ngiri 1, ithe wa Mbui ngiri 1, Rose 5, Mrs. Kambo ngiri 1, Grace ngiri 1, Ken ngiri 1, Agasuhe 5, cia Danuko aima mugeni ciringi ngiri 10. Cia Mama Owen ngiri 15. Ciakwa ngiri 20. Watu wagetuamba, tumpigie huyu mzee makofi kabisa. Andu agituamba rehei ni nyu mwanjirire ndugame haha, koguo ni ndenda kumuona nyina mburu. Charles Thairo ngiri 1, asante sana. Councilor Nicholas 1000, asante sana. Ithe wa Thumbi ngiri 1, asante sana. Nyina wa Mugo 500, asante sana. Ann Kenyanjui 500, asante sana. Ithe wa Kihara ngiri 1. Abida 5, asante sana. Wamwihaki 5, asante sana. Beli Thumbi 5, mbeca nyingi, asante sana. Thengio muno Ngugi. Hey, my son, mbeca nyingi. Na my wife ngiri 1, asante sana. Andu agituamba tutigana ũũ. Wa Thumbi, asante sana. Naweza waita. Ithe wa Shau ngiri 1, asante sana 5. Nĩ ngwĩta mũgeni ũcio ũngĩ wa Njatha-inĩ. Asante, wacha kwanza tumshukuru kwa sababu ya watu wa Gitwamba na huyu ndugu yetu ambaye amesimama. Baba, katika jina la Yesu Kristo, thank you niondo wako muhudhira ndungata yako with a very huge sacrifice na ile donation ambayo ametoa pamoja na watu wa Njatha-inĩ. Tunashukuru kwa sababu ya Mama Owen ambaye pia wamekuwa very supportive to this ministry, na wale wageni wote ambao wamejiandikisha kwa cell group ya Gitwamba na hiyo commitment. Mungu wabariki. Umbariki pia Duncan ambayo hayuko pamoja nasi na akatumia donation yake. Wabariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Thank you so much. Asante, asante. Nashukuru kwa sababu yake, tunashukuru kwa sababu ya Mama Owen na Duncan Tanuko na watu wote wa Gitwamba Njatha-inĩ, kwa church warden na ya mama kuje, then alafu atachukua pesa zake and then alafu ataitisha watu warorie wakishamaliza na watu wa Gitwamba. Chukua. Thĩinĩ wa rĩtwa Mwathani mũrĩega, nĩ ndetwo wa mahatha kana nyina nyokathi. Kũheana nĩ ngoro, ti kũgĩa na nyingĩ, na nĩkĩo ndoka haha. Amepeana 10,000. Andũ a Njatha-inĩ ũkai. Magana 5, ngiri 1. Zeri ngiri 1. 1,000. Pesa nyingi. 500. Thank you. Okay. Thank you.
Kuna mgeni wote mwingine wa Njathaine before tuombe kwa sababu ya wale wamesacrifice kuomba? Any other guest wa Njathaine? Any other guest wa Njathaine? Oh, okay. Sawa. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya huyo mama na mudani wetu pamoja na watu wa Njathaine. Wabariki Mungu, wawezeshe. Asanti na kwa sababu ile sacrifice wamefanya. Mungu tunaomba kwamba ubariki biashara zao na zile kazi wanafanyaga katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Okay, God bless. Asante sana. Asante sana. Mundu waga shiri. Na watu wa Gathangari. Guest wa Gathangari. Okay. Thanks. Anita ametoa 10,000 kwa paybill. Asante. Andu a Gathangari muriega kamutarakigua muriega ringi ukirai no hanu gamite ntondu wa mundu witagwo Wilson no ti Kabuthia tagwo Wilson Njoroge Keiru kucio ni mwamumenya Keiru mutimoi mwaki ndiwe ucio ni akundumite ndari kuo muthi ni akundumite na 4,000 mutungatiri hau ni agerete muhure iruhi ringi na andu a Gathangari mwambiririe guka riu andu a Gathangari ukai tafadhali watu wa Gathangari. Thank you so much kwa sababu ya huyo mgeni. Mukoragwo mbui mbere hingo ciothe ndimwitikitie muno na twi ndugu. Nyina wa Gaciri ni aruta 500, nyina wa Maitha 500, wa Kamano 500, 500, Shege 500. Oh, girie mwasori wamekuja kuja dola tari 5 ukai 500 muthe 500 Naswa 500 Gathangari kaitoiga no guoma ninde ngurutete na PCC mutikarore ciakwa gwiciria hari ungi watigo no si no turoka. Asanteni sana. Hakuna zile zimebaki kwa mfuko? Hakuna ile mabakisha kwa mfuko? Nitatoa next time. Lazima. Thank you muno Mr. Gahoro na tunashukuru Mungu because of that. So tumemaliza Njathaine, tumemaliza Gituamba, tumemaliza Gathangari. Sasa tuko Rorie. Mgeni wa Rorie akuje. Sorry? Fafa. Ninaambiwa sija kuombea. Na maana hujanikumbusha na vile tunakuaga na wewe ndio unanikumbushaga mambo. Mungu wa mbinguni, Mungu ambaye unasikiaga maombi, Mungu ambayo unaona watu wako wakijitolea, na Mungu ni asante kwa sababu ya ile kujitolea huyu mzee pamoja na ule mgeni ambaye amejitolea, na Mungu kwa sababu ya Anita na wale watu wote wamecontribute na that spirit of giving, oh God. Wabariki Mungu. Ili ndiposa Mungu wetu wa mbinguni wasiwahi pungukiwa na chochote kwa sababu wewe ni Mungu usiyebadilika. Na pahali hizo resources zimetoka Mungu, tunaomba kwamba Mungu aongezee katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Thank you mno washuku because of the reminder. Rorie. Pole ni ndirarugama hari
Kuonio ndio kuria kurugamago. Ndikire gatagati, ndi gatagati ka Jehova Ngai witũ. Nĩ anyitĩte na moko make. Na ngeithie kanitha yothe. Ndigwete marĩtwa ta George Thairu wa Wagaca. Na ndikĩmũgeithie nyambe njoke ngeithie andũ a Rũriĩ na ndĩmathaithe manyitĩrĩre haha ndikagwe. Wapange laini kidogo. Thank you mno mama Wamboi. Watu wa Rũriĩ kujeni. Rũriĩ kujeni. Kulikia kanini. Good. Thank you mno mama Wamboi. Watu wa Rũriĩ kujeni. Muriaga nyuothe a Kristiano. Thank you mno Mr. Ngei, tumpigia makofi. Thanks. Muriaga Kristiano. Mwathani akumio. Ndarugama haha ta treasurer wa Rũriĩ. Niĩ ndĩ treasurer, ni ndathurirwo mwena wa Rũriĩ na marĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Njuhĩ wa Ndũngi wa Ndwaru. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ ndĩmũkenagĩra tondũ nĩ njũĩ nĩ Jesu kuna thĩinĩ wakwa. Ndenda kũririkana gũcokeria andũ othe ngatho na makĩria no njokerie Mr. Thairu ngatho. Rekei ndĩmwĩre niĩ ndirĩ ndona mũthuri wĩrutanagĩria ta ũyũ. Mũthuri ũyũ akoragwo anjetereire haha nja Sunday. Agoka akanengera kĩrĩa nakĩo akanjĩra nyina mbũithio ũnjigĩre. Nĩkĩo muonire ndauma nĩguo thiĩ na hau nja ndĩmũnengere kĩrĩa acĩvĩte. Andũ a Rũriĩ nĩ ndamũririkania. Andũ a Rũriĩ nĩ mũĩ ũrĩa twarĩkanĩire harĩa nja. O mũndũ gĩkundi kĩrĩa arĩ. Mũthiĩ mũnyitane, muoyane hau, mumenye ũrĩa mũgũka, munyitane, muhane ta mũkũrũgama mehe mũndũ, mumenye ũrĩa mũgwĩka. Nĩguo Rũriĩ nĩ mũĩ tũgĩtagwo Kitisuru. Thitiguo tũgĩtagwo taũni. Tunaitwaje? Twĩtagwo taũni. Jesu nĩ atũrathimĩte. Kwoguo rĩ, mumenye ũrĩa mũgwĩka nĩguo tũhote kũrutĩra Ngai witũ. Ndĩmwĩre atĩ niĩ nĩ ndamwĩrĩire. Nderĩire gĩkundi gĩothe nginya July. Thitiguo atĩ gĩkundi o gĩkundi nĩ rĩrĩ mũikagĩrĩria na 2,000. Thitiguo ndamwĩrire. Ngwenda ona inyuĩ na ũguo ndamwĩraga ũguo nĩguo hote kũmũ-motivate. I motivate you people. Kwoguo na inyuĩ no mũhaka mwĩke atĩa? Mũkĩre ngĩũka kũmũikĩrĩria so for me to motivate you. Na njuge Thairu ageni aya February mararĩ Thairu, mararĩ George Thairu na mũtumia ũgwĩtwo Alice Mũrugi Ng'ang'a. Alice onake nĩ anengerire mbeca ciake about 2 weeks ago mchungaji na akĩhe 1,000 na nĩ weno nĩ ndamĩkĩra haha. Thank you mũno nyina Wambui na nĩ ũndeithĩtie mũno no nĩ ngatho ngũgũcokeria mũno. Na rĩu njoke harĩa andũ a Rũriĩ ndĩkĩmwĩre ndamwĩra Ngai anjĩra ndikagwe. Gĩũkei mũgirie ndikagwe. Andũ George nĩ ageragia mũno, nĩ arahotete gũ save 2,600 na nĩ cioka nacio. Iria arasavĩte nĩ 26 no mũthĩ nĩ oka nacio ingĩ nĩ ongerera, kwoguo oka na 5,000. George nĩ atũrehera 5,000. Thengiũ andũ a Rũriĩ mũrathimwo nĩ Ngai. Kaitu. Karibu. Okai ona mũndũ wĩna ona kĩbuongo nĩ ngũgũra. Nĩ gĩũke. Ametuma 2,000. Thank you mũno Michael. Ũcio nĩ mũrata wakwa na ndangĩreka ngwe. Michael. Thank you. Na Bible. Nĩ no Wambui na thikĩrĩria
nekeria 2000 na baby ukaitu ndinogete ai morono ade acera ha kai twira-inĩ wa Ngai amũririkane twĩtagwo andũ a City in the Sun. Kai City in the Sun onde mweteire ndiganoga. I think sasa iko so congratulations. I think kanisa sasa mnaona. Okay. Thank you. The City in the Sun. City in the Sun. Asante. Thank God you. bless. Horosho ni uhoro manene mno. I think kanisa mnaona kwamba mtu akiwa na upendo anaweza leta a lot of transformation, because unaona huyu mzee amemombilize watu warorie na watu warorie wakampatia that kusema kwamba siku ile utasimama tutakuja, na mnaona kwamba wameanza kukuja in very good numbers. So we really appreciate whatever you have done, na Mungu akubariki sana. Kwa hivyo watu warorie, wacheni niombee mgeni wenu pamoja na nyinyi wote. Lord, I pray in the name of Jesus, niondo wandu ngateno yako ambaye amejitolea na akakuja with a lot of love. Asante kwa sababu ya watu warorie the City in the Sun. Lord, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu uwabariki, ubariki biashara zao, ubariki kazi yao, na kazi yao iweze kuinuka, waweze ku experience blessings zako, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu ya huyu baba yetu ambaye amekuja na akaleta that donation. Uibariki Mungu na umbariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Watu wa overseas, nilikuwa na struggle na kasimu kangu. Nimetuma 10,000 kwa paybill. Watu wa overseas. Na overseas ikoro na president etagwa Madam Rose. Na ni sister yake. Asante, thanks. Ametutolea 500 overseas. Mama wa parish, thank you mno, ametoa 1,000. Ida Esther ametoa 500. Siku hizi uko overseas. Kuna mtu amenitumia from overseas 10,000. Kuna a friend ambaye amemtumia, anatuangalia online, ako overseas, ametutumia 10,000. So mugiko higaga atiriri ndo akwa thini wa mwathani, kifungo ndio haiwezi wekwa kwa hii basket. Mremo igo. So Rose, ambia Warira kukopeshe 50 bob alafu lete. Mkubwa wa overseas hawezi Warira umpatie kitu. Alafu watu wa overseas, it was a very huge list. Watu wa overseas walikuwa wametunini. Na friends wa overseas, tunakuaga na marafiki wa overseas. I think Mrs. Kirofi ni friend wa overseas. Mama Omboi although alikuwa amesimama hapa ni friend wa overseas. Ametutolea pesa mingi, tumpigia makofi. Thanks. Friends of overseas. Naona hata nimeangalia upande ule mwingine, hata sijaangalia chenye inatolewa. Oh, yes, thanks. Wacha nikusalimia. Asante. Friends of overseas. Asante, Mungu awabariki. Na kwa hivyo tutaomba kwa sababu ya overseas, na huyo rafiki yetu wa church ambaye anatuangalia online ametutumia that donation. Thank you mno Mama Wamboi. God bless you. Asante sana kwa sababu ya kujitolea. Mungu tunakushukuru. Oh, thanks. Karibu sana. Any other friend or overseas? Rose, unasoma the book between the lines? Good. Thanks. Any other friend kutoka overseas ambaye na feel to support overseas? Mungu awabariki kabisa. Na asante kwa sababu ya vile mumeweza kufanya kazi hiyo. Lord, I pray in the name of Jesus kwa sababu ya ile kazi ambayo imefanyika ya overseas. I pray God Almighty ya kwamba Mungu wabariki, wasaidie, wawezeshe kwa sababu ya uaminifu wa jina lako, katika jina la Baba
na la Mwana. Tunaomba kwa sababu yoyo ndugu ambaye amepeana anatuangalia online, we pray God ya kwamba Mungu mbariki na umuongezee resources, na Mungu akiwa in a foreign land aweze kubarikiwa kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Mpatie favor ambaye ataendelea ki-experience in his life katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. So nikiomba nikakumbuka nilikuwa guest na siwezi jitolea ceremony. So one of my lay leaders anaweza kuja. Ken, ushaiombea mchungaji? Kuja mbio. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, twĩ mbere yaku tũgũcokeria ngatho na twĩkwambararia nĩ ũndũ wa wega waku. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa session ĩno ya Vikas Day, thengio nĩ ũndũ wa icunjĩ iria ciothe ciarutwo Mwathani. Mũndũ wothe watambũrũkia guoko haha twamũneana moko-inĩ maku Baba, tuĩkaga kũmũririkana na kũmwaramĩria mĩhaka na njĩra ya mwanya. Makĩria mũno nĩndaneana mũtungatĩri witũ moko-inĩ maku Mwathani, nĩ ũndũ wa ũguo eka Baba mwega na mũigua tha. Twamũneana moko-inĩ maku, twahoya kĩrĩa ona icunjĩ iria aruta Mwathani cirotuĩka cia gũcoka o kĩndũ na kĩngĩ. Mwathani tuĩkaga kũririkana ona nyũmba yake, maramĩrie mĩhaka no maririkanaga hĩndĩ ciothe. Riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao twarĩiga moko-inĩ maku Mwathani. Tuĩkaga kũmaragĩra riũa rĩa wega Mwathani, makiumagara ona magĩcoka. Ririkana ona andũ overseas Jesũ witũ, twahoya tuĩkaga kũmaririkana. Twahoya Mwathani okorwo rĩrĩa mũndũ aumĩte thĩinĩ wa matũũra maya maitũ, twahoya ũtuĩkaga kũmũririkana. Overseas twamaneana moko-inĩ maku Mwathani. Twahoya tuĩkaga kũmatungata. Riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro twarĩneana moko-inĩ maku. Twahoya ũtuĩkaga kũmarĩra na kĩruru gĩa guoko gwaku Mwathani, magĩũka makĩrehe indo ciao Mwathani icunjĩ. Twahoya matuĩkaga gũcirehe na ũtuĩkaga wa kũmarathima hĩndĩ ciothe. Ririkana mawĩra mao ona maũndũ-inĩ mao mothe ũtuĩkaga kũmaririkanaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. So tunataka kuwashukuru nyinyi wote, na on behalf ya PCC na leadership, Baba Kamau atakuja ashukuru, afanye vote of thanks na tuambie pia kitu kidogo kwa sababu ya ile mambo yake ya plot ambayo iko mbele yake. Mũrĩega kanitha. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũrĩa mwĩrutanĩirie na ũrĩa mwĩrutire nĩ ũndũ wa ũhoro wa Vikas Day. O ta ũrĩa ĩkoragwo ĩ tradition, nĩ inyuĩ mwĩrutagĩra gũtuĩka guest thĩinĩ wa kiumia gĩa kerĩ gĩa o mweri nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria kanitha kũngania mbeca cia Kũrani. Kwa ũcio ndamũcokeria ngatho, na arĩa mateyandĩkithĩtie kũheana mũthenya wao nĩ ngũmoria na gĩtĩo meyandĩkithie. Rita rĩrĩ ũcio nĩ mũrakĩona twĩna format ĩngĩ nĩgetha mũndũ akeigua thĩinĩ wa kanitha onake na nĩ recognize-ĩtwo kanitha-inĩ ĩkĩ tũrarehe marĩtwa mao haha. Kwa ũcio no nĩ tũrĩthiaga na mbere guest ciothe o mweri o mweri kũslidaga thĩinĩ wa screen ĩno. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa ũrĩa ngũmũhe nĩ ũhoro wa harambee ĩrĩa itũ ya mweri 8 wa Mei ĩrĩa ya plot. Mweri 8 thĩinĩ wa mweri wa Mei ya plot. Although tũtikarĩte thĩ wega tũkarĩrĩria, no he ũndũ ũrĩa tũrakĩbanga na tũrabanga harambee ĩyo ĩgakorwo kĩ family. Ona nĩ ngũmũria inyuothe mũrore itĩ icio haha thutha
mukuona ite ici ciothe iheanĩtwo na family family namwe nĩ arĩa mathire magĩtũtigĩra wega ũyũ kũrĩ ũcio na ithuĩ harambĩ ĩno ĩngĩ tũreka tũgwĩka na kĩ-family no tũgũkĩmuonia mĩbango ĩrĩa ĩgũthiĩ ngwĩciria no ũcio ndĩ naguo thaa ici. Asante sana. Mwathani agocwo nĩ tũthiĩte wega. Thank you muno a Kristiano na Ngai wa muoyo amũrathime na mũtungatĩri witũ Ngai wa muoyo agwĩke wega nĩ ũndũ wa gũtũtwarithagia wega na maũndũ mothe nĩ mekũhotekeka nĩ ũndũ wa Ngai. Mahinda maya nĩ tũgũthiĩ kũruta mĩhothi itũ ya kwĩyendera na tũkũruta na rwĩmbo 427 tũtongorio nĩ Warira. Rũcinĩ tene tũhande mbeũ cia wendani. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe manja tũgakena mũno tũmũrehere. Tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe manja tũgakena mũno tũmũrehere. Andĩrai Jesũ na mũmũrĩmĩre ona muona thĩna na kĩeha kĩingĩ. Twarĩkia kũgetha nĩagatũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ. Twarehe manja ũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe manja ũgakena mũno tũmũrehere. Tihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesũ. Nĩngwenda makũmũmbũra harĩ andũ othe. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene mangĩmenya. Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, tũragũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũnene ũrĩa ũtũtugĩte naguo o mũndũ rita rĩake. Ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo Ngai, ona ũgatũhe wendo wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, na tũkarehe kĩndũ kĩnini gĩa kwĩyendera kuma kũrĩ iria nyingĩ ũtũhete awa mũthingu. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũciamũra Mwathani, na nĩgetha irute wĩra waku ũrĩa wagĩrĩire Ngai witũ. Thank you nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ũhete o ũmwe witũ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtongoragia mahinda-inĩ mothe tũkĩmaruta. Na warĩa Jehova Ngai maretha ũndũ wa gwĩka na moko mao Ngai, na nĩgetha monage cia gwĩteithia o ene Ngai. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmaririkana na njĩra ya mwanya Ngai witũ no marathime. Twakĩrekeria guoko-inĩ kũu gwaku kwĩ hinya wa mũthingu. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Jehova Ngai, tũhingũre ngoro citũ Mwathani, na nĩgetha Baba tũhote kũigua kiugo kĩu na gĩtũteithie mũtũrĩre-inĩ. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Ihinda
ikinyu Shaitani na andũ ake mahũranĩte arĩa atheru tigai gũconga ndũgakome toro arũhuka narua wacokanio gũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira ciana cia Zebedi mĩhũmũ na arutwo mathiĩ na Jesũ mũgũnda-inĩ merirwo mehũge ndũgakome toro arũhuka narua wacokanio gũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Nĩ moko-inĩ maku Ngai tweneana mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Aria na ithuĩ Jehova Ngai kũgerera niĩ ndungata yaku hũthũ. Ndiũĩ kwaria Mwathani, no wetĩkĩra kwaria through me, no ngũcokia ngatho. Thagathaga ngoro citũ Ngai, na nĩgetha tuĩke a kũgunĩka. Nĩ tondũ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ waigua, wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesũ, arũe mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kei tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Nĩ tondũ hihi wa mũgeni ũngĩkorwo arĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa nĩ Grace. Ngĩrora ũhoro ũyũ kana ũrĩa ndĩraũrora na njĩra ĩrĩa ndĩraũrora nayo, nĩ kuga atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩamagiranĩtie kũingĩra itũra rĩrĩ rĩa Jericho nĩ thingo ici. Na Ngai nĩamera nĩekũmahotanĩra thingo ici. Na ithuĩ tũrĩ ta Kristiano, kĩndũ kĩrĩa twĩriragĩria mũno nĩ ũthamaki wa matu-inĩ, Mwathani agocwo. Na kĩrĩa gĩothe gĩtũrigagĩrĩria kana kĩrĩa tu gĩtũrigagĩrĩria gũkona ũthamaki ũcio nĩ Saitani we mwene. No ũyũ nĩwe thũ itũ. Ciana cia Isiraeli thũ yao yarĩ thingo icio, na nĩcio ciagiragia maingĩre itũra rĩrĩa. Na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndĩrenda ndĩmũririkanie atĩ thũ itũ ĩrĩa nene mũno ya gũgatonya mũciĩ ũcio wa igũrũ ũrĩa twĩriragĩria gũthiĩ nĩ Saitani we mwene. Na rĩrĩ, o mũndũ ndarĩ na thũ ĩngĩ. Ithuothe tũrarũa na thũ ĩmwe. Praise be to God. Na fight a common enemy. Tũrarũa na thũ ĩmwe ĩrĩa tũgiragia tuone wega wa Ngai. Mwathani agocwo. Ciana cia Isiraeli cikĩnyitana, cigĩathĩka, cigĩka maũndũ marĩa mothe cierirwo, na igĩtuĩka cia kũingĩra itũra rĩrĩ. Bwana asifiwe. Na ithuĩ na nĩgetha tũrũe na thũ ĩno Shaitani-rĩ, na nĩgetha mahinda maingĩ tũremagwo nĩ kũruta wĩra, tondũ tũiga tũrute na kĩo ta tũtakaruta rĩngĩ. Tũremagwo kũruta nĩ tondũ wa kũ-discourage nĩ Shaitani. Tũremagwo kũruta nĩ tondũ wa Shaitani kũhũthĩra andũ, agereire andũ-inĩ magatũ-discourage, tũgatuĩka a kũremwo nĩ kũruta wĩra. Na no mũhaka tũrũe na Shaitani na tũmũige harĩa hake hagĩrĩire, Mwathani agocwo, na nĩgetha atũrekererie tũhote kũruta wĩra ũrĩa Ngai arenda tũrute. Praise be to God. Tũroigirie atĩrĩ mweri ũcio ũrathirire, atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gũkinyũkia, to kuga nĩ twendete Ngai, to kuga nĩ twendete andũ arĩa matũrigicĩirie, nĩ kũmenda na kũmekĩra ũndũ. Praise be to God. Na tũgwĩka maũndũ maya na njĩra ĩrĩkũ? Tũkũruta wĩra ũyũ wa Ngai atĩa, na nĩgetha tũtuĩke a kũruta wĩra kũringana ũrĩa Ngai arenda. Ũndũ wa mbere ũrĩa tũngĩruta thĩinĩ wa rũgano rũrũ-rĩ, nĩ atĩ ciana cia Isiraeli nĩ ciathĩkĩire Ngai. Praise be to God. Ona ithuĩ twatuĩka a kwathĩkĩra Ngai, nĩ egũtũteithia na nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Na tondũ nĩ tũkarĩhwo, tũtikũnoga. Mwathani agocwo. Ciana cia Isiraeli cingĩathĩkire ũrĩa tũthomaga, nĩ ciahotanaga. No cingĩagire gwathĩka, nĩ ciahotagwo, ona rĩngĩ makanyitwo magatwarwo mĩgwate. Mwathani agocwo. Na mĩaka mĩingĩ magatũũra, mĩaka mĩingĩ marĩ mĩgwate nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Koguo na ithuĩ twatuĩka gwathĩka na kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa Ngai aratwĩra na aratũhe step by step, nĩ tũgũtuĩka a kũhotana. Praise be to God. Ũngĩthoma rĩngĩ ithomo rĩu nĩ rĩgũkuonia ciana cia Isiraeli cierirwo cithiũrũrũke na mũtaratara. To gũthiũrũrũka ũguo, Ngai witũ nĩ Ngai wa mũtaratara. To gũthiũrũrũka itũra oro ũguo, merĩtwo matongorio nĩ mbũtũ, ĩcoke ĩrũmĩrĩrwo nĩ athĩnjĩri Ngai, ĩcoke ĩrũmĩrĩrwo nĩ ithandũkũ rĩa maathani, ĩcoke ĩrũmĩrĩrwo nĩ mbũtũ ĩngĩ.
arabu andå aya angä othe moime thutha mathiårå to gå thiä mathiaga oro å guo. Ngai nä arä na kamå bango karä ho, na nä tå thomaga kiugo kä u kä a Ngai gĩgatwä ra å guo nä guo mekire, makä rå mä rä ra njä ra ä yo Ngai amerite na magä tuä ka kå hotana. Mwathani agocwo. Na ithuä rä, Ngai nä arenda tå mwathä kä re, Ngai nä arenda tå igue må gambo wake, Ngai nä arenda tå thome kiugo gä ake tå gagä athä kä ra na nä getha atuä ke wa gå tå teithia. Praise be to God. Mwathani agocwo. Koguo no mũhaka twĩtĩkĩre gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, no mũhaka twĩtĩkĩre gwathĩka na nĩgetha tũtuĩke a gũkinyũkia ikinya na kũruta wĩra ta tũtakaruta rĩngĩ. Na rĩ ibuku rĩa Isaya 55 rĩtwĩraga atĩrĩrĩ, mahinda maingĩ nĩ twĩciragia na ũmũndũ na tũgeciria hihi maũndũ marĩa tũngĩenda tũkorwo twĩ namo, no Ngai aratwĩra atĩ meciria make na maitũ maraihanĩrĩirie mũno. Praise be to God. Na nĩkĩo ndĩra insist atĩ no mũhaka tũtuĩke andũ a gwathĩka, nĩ tondũ Ngai mwene ũrĩa ũrenda twĩke hihi no tũkorwo tũreciria ũndũ ũngĩ, na twaga gũikara mũbango-inĩ wa Ngai tũtigũtuĩka a kũruta wĩra na kĩo na wĩra ũgwĩtĩkĩrĩka harĩ Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda twĩtĩkie Ngai atĩ nĩ eranagĩra na akahingia. Mwathani agocwo. Mũini wa rwĩmbo aroigire arainire aramwĩta a promise keeper. Ngai nĩ eranagĩra na akahingia ciĩranĩro. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa mũrango ĩmwe nĩ ndamwĩra nĩ aririe na Joshua akĩmwĩra o torĩa ndĩrarĩ na Musa onawe noguo ngũgũteithia na nĩ ũgũtuĩka wa kũhotana, nĩ ũgũtuĩka wa gũtongoria ciana cia Isiraeli. Na nĩ mũrona mahinda maya nĩ amahotanĩra, thingo cia Jeriko cia momoka nĩ tondũ wa kũmwĩhoka. Nĩ keep promise ĩrĩa amwĩrĩire mũrango-inĩ wa mbere. Na agacoka mũrango ũcio wa 6 verse 2 tũtanathoma, ũngĩthiĩ no wĩthomere, augĩte already nĩ ndĩmũnengereirie itũũra rĩa Jeriko. Koguo amarũĩrĩire mbara ona matambĩrĩirie. Mwathani agocwo. Na ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ egũtũrũĩra mbara iria ciothe tũracemania nacio, cia mĩrimũ, cia kwaga mbeca, cia kwaga kũiguithania na arĩa matũrigicĩirie. Ngai nĩ egũtũrũĩrĩra nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngai ũcio matungataga hĩndĩ ĩyo nĩwe tũratungata mũthenya wa ũmũthĩ, na aratwĩrĩra ũhotani ona tarĩ tũrambia kũng'ang'ana na maũndũ marĩa tũrĩ namo. Gĩũke Ngai gĩtwĩraga atĩ mbara ti itũ, nĩ ya Ngai. Mwathani agocwo. Werekereria harĩ Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra, werekereria harĩ Ngai nĩ egũgũteithia kũrũa na maũndũ marĩa magiragia twĩke mawĩko mega marĩa mangĩgocithia Ngai. Na tũngĩthoma thĩinĩ wa chapter 5, korwo wathiĩ no ũthome chapter 5 verse 14, aroiga already nĩ atĩkĩte over the battle. Praise be to God. Koguo ours is just to believe in him. Ithuĩ tu no gwĩtĩkia. Wĩtĩkio witũ nĩguo limitaga kana nĩguo ũtũmaga twage kuona mawĩko ma Ngai. No tũngĩkorwo na wĩtĩkio mũnene no tuone ti itherũ Ngai nĩ Ngai wa ma na nĩ Ngai wĩ mawĩko maingĩ. Koguo rekei tũkorwo na wĩtĩkio mũnene na wĩtĩkio mũrũmu, na nĩgetha mahinda marĩa twacemania na maũndũ marĩa maragiria twĩke mawĩko mega tũgatuĩkaga a kũhotana. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ atĩrĩ, ciana cia Isiraeli nĩ ciaigire Ngai mbere mahinda maya. Nĩ ciaigire Ngai mbere tondũ nĩ cierirwo atĩrĩrĩ in verse 19 atĩ kĩndũ gĩothe makoya kĩa betha na thahabu icio makanengera Ngai. Mwathani agocwo. Na nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa kũheo kiugo gĩkĩ hĩndĩ ya Vikas Day, nĩ tondũ nĩ twerutĩra na wĩrutĩri mũnene mũno. Huu ni mwamko mpya. Praise be to God. Nĩ tũrathiĩ places, tũrathiĩ kũndũ kũnene mũno twatuĩka kũnyitana. Mwathani agocwo. Mũthũngũ akiuga unity is strength. We waruta haku, niĩ ndute hakwa, mũtungatĩri arute hake, tũnyitanĩre ithuothe, maũndũ ma kanitha witũ nĩ mekũhũtha. Mwathani agocwo. Kana mũtiĩtĩagĩra kanitha mwega? Nĩ mwĩtĩagĩra kanitha mwega? I am very proud nĩ tondũ wa kuma kanitha ũyũ. Mwathani agocwo. Kanitha ũyũ nĩ ndĩũtĩagĩra na nĩ ndĩũkenagĩra na nĩ ndĩũtungataga ta ũrĩa Ngai andeithagia, nĩ tondũ Ngai nĩ anjĩkĩte maũndũ ma magegania. Nĩ ndĩ wa itũũra rĩngĩ, athurĩte ngorwo ndĩ wa itũũra rĩrĩ na ngorwo ndĩ wa kanitha ũyũ. Mwathani agocwo. Kũrĩ na andũ aingĩ kũu nja mangĩenda gũka thĩinĩ wa kanitha ũyũ, maroraga makawĩrirĩria, hihi makaremwo nĩ gũka, no ithuĩ Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ atũthurĩte tũgatuĩka a gũkorwo tũrĩ a kanitha ũyũ. Koguo rekei twĩtĩĩre kanitha ũyũ na tũrute wĩra ũcio nakĩo, na tũige Ngai mbere maũndũ-inĩ maitũ mothe, nĩ tondũ rĩrĩa twaiga Ngai mbere na twaga kuona hinya ũrĩa twĩ naguo, Ngai nake nĩ atĩkaga over, nĩ egũtũhe gĩkeno gĩa kũmũtungata. Mwathani agocwo. Kũrĩ mbeca kana gũtarĩ, wĩra wa Ngai nĩ ũgũthiĩ na kĩ
na mbere nĩ tondũ nĩwe ũtũheaga. Mwathani agocwo. Ithuĩ tu no gwĩtĩkĩra kũhũthĩka, twetĩkĩra kũhũthĩka, Ngai witũ atwararĩmĩrie mĩhaka na atũhe mbeca iria tũranid na nĩgetha tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Na makĩria twĩtĩkĩre gũtongorio nĩwe, tondũ ũratwĩra ena mĩbango mĩega igũrũ ritũ, ena mĩbango mĩega mũtũrĩre-inĩ itũ, ena great future, nĩ aratũhe future njega na future nũmu. Koguo twĩtĩkĩre kũmũrũmĩrĩra, twĩtĩkĩre kũgĩa na thayũ ũrĩa atũtigĩire na nĩgetha tũtuĩke a gũtoria. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kana nĩ atĩrĩrĩ, atĩ twĩrute kũmĩkaga the right decisions, gũtua matua marũmu na mega. Mwathani agocwo. Harĩ mũtumia mũirĩtu kana etirwo mũtumia wa mũmaraya Rahab, tũtinathoma hau no tũngĩthiathire na mbere. Nĩ athomire? Okay, fine, thank you. Augire mũtumia mũmaraya Rahabu, na ngũmũcokia na thutha hanini mũrango wa 2 ndĩmwĩre kĩrĩa gĩtũmire agwetwo. Rĩrĩa Joshua atũmire andũ erĩ mathigane itũũra rĩu, nĩ maingĩrire Jericho, na kwa bahati njũru makĩmenyeka nĩ maingĩra. Mwathani agocwo. Athigani ndigwĩciria ithuĩ tũngĩona nĩ tuona andũ a bũrũri ũngĩ mokĩte gũthigana, ndigwĩciria thirikari itũ no ĩkire o ũguo, no yende kũmenya nĩkĩ gĩkĩ moka kũgĩra. Na to make it worse nĩ ciana cia Isiraeli, na nĩ maiguĩte ngumo ya Ngai na maũndũ marĩa mothe amekĩire. Mwathani agocwo. Ũyũ gũtũma njĩra iria-inĩ rĩ, githĩ ti Ngai wĩ hinya? Nĩ maiguĩte na ngai ciao citiarĩ na hinya ũcio wothe, magĩcoka magĩũka nginya magĩkinya rũĩ-inĩ rwa Jorodani, na Ngai bado akĩmaturĩra njĩra magĩkĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Koguo athamaki a matũũra macio nĩ maiguĩte na makaguoyoha mũno na mageterera, magaikara mehũgĩte. Na nĩkĩo nginya itũũra rĩrĩ rĩahingĩtwo mũno, nginya mĩrango nĩ yahingagwo mahinda macio nĩgetha ciana cia Isiraeli citigatuĩke cia kũingĩra. Rĩu rĩrĩa Joshua atũmire athigani arĩa mathiĩ mũrango wa 2 rĩ, nĩ mahithirwo nĩ mũtumia mũmaraya gwĩtwo Rahabu, akĩmahitha, na rĩrĩa mokire gwethwo akĩhenania nĩ mathire. Mwathani agocwo. Agĩcoka akĩmarũgĩria ndirica makĩũra rĩrĩa aya thigari icio cia methaga ciathire. Praise be to God. Mũtumia mũmaraya agĩtua itua rĩa gwĩka wega na andũ a Isiraeli magĩtuĩka a kwaga kũũragwo. Mwathani agocwo. Tondũ nĩma mangĩanyitirwo rĩnama nĩ mangĩoragirwo nĩ tondũ matiarĩ a kũu na mokĩte gũthigana. Mwathani agocwo. Mũtumia warĩ mwĩhia, mũtumia onawe ũngĩrũgama ũmũtuĩre mata nĩ tondũ nĩ aretwo mũmaraya. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kuga atĩa? Atĩ no ũkorwo kana no wĩigue hihi ndwagĩrĩire kũruta wĩra wa Ngai, no Ngai arenda tu ũtue itua. Mwathani agocwo. Ngai arenda tu ũtue itua rĩa gwĩka wega na nĩ egũkũhonokia. Na mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Rahabu nĩ ahonokire nĩ tondũ rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciegwatĩire itũũra rĩrĩ, moragire andũ othe makĩmanina othe biũ, no Rahabu atigarire na bamĩrĩ yake. Praise be to God. Nĩ tondũ nĩ amahoire na tondũ ndamũthaitha tondũ nĩ ndamũteithia, mũngĩgoka Ngai wanyu amũhotanĩre muoyo itũũra rĩrĩ, mũkaririkana niĩ, baba witũ na nyũmba itũ yothe, mũtigae gũtũnina. Na Joshua rĩrĩa maragia amerire mũingĩra itũũra rĩu, mũthũkangie indo ciothe na mũrage andũ othe, no mũtikahutie Rahabu na bamĩrĩ yake. Praise be to God. Mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, nĩ wĩiguaga ta ũtagĩrĩire kũruta wĩra wa Ngai. Ngai akĩhũthĩra mũirĩtu ũyũ agĩtuĩka wa kũhonokia aya mathiĩte gũthigana. Ona yo mũthĩ no akũhũthĩre, ona gũtuĩka hihi no wĩigue ta ũtagĩrĩire, Ngai nĩ arenda gũkũhũthĩra. We no kwĩrutĩra ũkwĩrutĩra, nĩ tondũ ithuothe ona akorwo tũtiretwo rĩtwa rĩrĩ rĩetagwo mũirĩtu ũyũ, ithuothe nĩ twĩhĩtie. Na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga tũngiuga tũtirehia nĩ kwĩhenia tũreka atĩa? Tũrehenia. So all of us have sinned and fallen short of the glory of God. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩorota ũrĩa ũngĩ oige we wĩ mũũru, niĩ ndĩ mwega. Mũtungatĩri atwĩraga worotana na kĩmwe, 4 nĩcio cikĩte atĩa? Cikũrorereirie. Koguo ndakwĩra wĩ mwĩhia, niĩ mwĩhia kĩ? Mwĩhia makĩria. Koguo rekei twĩtĩkĩre kũhũthĩka nĩ Ngai. Tũtikae kuona ta tũtagĩrĩire kũhũthĩka nĩ Ngai. Mũndũ ũcio mũriganĩtie nake, Mwathani agocwo, ũcio wonaga ta atarĩ mwega, nĩ arakũhitaji we, na nĩgetha ũtuĩke wa kũmũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ. Mwathani agocwo. Ngai nĩ arenda tũkuanĩre mĩrigo mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ arenda tũkuanĩre mĩrigo bamĩrĩ-inĩ citũ,
nienda tutuike cionereria njega ona korwo turi hia rekei tuoe jukumu ino ya gucenjia na gwika maundu maria magiriire. Andu acio maturigiceirie acio tuna atari mari oru muno reke tutuike a kumateithia na nigetha no practical ministries ituike ya gukinyanira na nigetha Ngai witu atuike wa guturathima. It doesn't matter uhana atia, Ngai no akuhuthire we. Angĩkorwo nĩ ahuthirire Rahabu, onawe no akuhuthire na nigetha maundu maria arenda mathie na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Undu ucio ungi ni gwenda kwaria uhoro waguo na ti wa muico, ni second last, no ni gwaria na ihenya, mathaa ni mathiu. Ni gutuika patient. Ciana cia Israeli ciarĩ very patient, cigĩthiũrũrũka maita thikũ mũgwanja, thikũ ya mũgwanja magĩthiũrũrũka maita mangĩ mũgwanja. Amen. And they still had the energy to shout. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga merirwo manĩrĩre biũ nginya thikũ icio ciĩke atĩa cituĩke cia kũgwa. We nĩ ũkiragĩrĩria kana ũkoragwo nĩ ũndũ wa ũhoera wagerania naguo thikũ igĩrĩ ithatũ, ũkoya moko na igũrũ, Mwathani agocwo, ukoiga nĩ ndasurrender. Ciana ciaku nĩ ũracihoera kana ũhoyaga rĩrĩa ũndũ ũrĩa ũrahoera waga gũthira ũgakua ngoro? Ngai nĩ aratũringĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũtuĩke andũ patient, tũtuĩke andũ a kũgerania na mũtũrĩre ũyũ, tũgiginyane. Ũthamaki wa Ngai ti wa andũ marehohia, ũthamaki wa Ngai nĩ wa andũ mareka atĩa, maragiginyana. Rekei tũgiginyane na tũrute wĩra wa Ngai ta tũtakaruta rĩngĩ, tũtegwĩcokia. Praise be to God. Karĩ o niĩ, karĩ o gwĩtio, karĩ o kĩ, you know, rekei tũrute tũtekũnuguna. Nĩ tondũ Ngai witũ aratwĩra nĩ atũthuthuragia ngoro thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 17. Atwĩra nĩ ũthuthuragia ngoro na akamenya ngoro yaku ũrĩa ikaire. Ithuĩ wa gũtũhenia atĩ nĩ ũrerutanĩria, no Ngai nĩ aroraga ngoro ya mũndũ na nĩ we ũtuaga matua na agatua cira kana hihi nĩ ũramũrutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire kana ndũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani agocwo. Tũtuĩke andũ a kwĩyũmĩrĩria nĩ tondũ mũtũrĩre ti kũhũtha ũrahũtha. Rita rĩrĩ tũrona maũndũ maya, rũciũ tũkona mangĩ. Mwathani agocwo. Na twehenia atĩ nĩ makũhũtha nĩ tũgakorwo twĩ handũ horu mũno. Koguo rekei twĩtĩkĩre gweterera na kũgiginyana na mũtũrĩre. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, rekei to make God our partner. Rekei tũnyitane na Ngai na maũndũ maitũ mothe nĩ megũgacĩra. Rekei tũnyitane na Ngai na tũtikae gũkua ngoro. Weka mũndũ wega, ona gũtuĩka Gĩkũyũ kĩoigire weka wega nĩwe weĩka. Mahinda maingĩ na of today ũreka wega ũgĩciria andũ nĩ megũkenio nĩ ũrĩa ũreka, magakũraga ngoro makĩria. Mwathani agocwo. Wĩ haha na nĩ wĩkĩte wega ũgacoka ũgathinĩkanio. Wĩ haha na nĩ wĩkĩte wega ũkona ta andũ matarakũmenya wĩũ. Rekei ndĩmwĩre kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, twĩtigĩre Ngai ũrĩa ũngĩkũraga na agũikia irima kwa ngoma ũtũre ũhĩaga. Praise be to God. Tũtikae gwĩtigĩra andũ arĩa maratuona na the far they can take us, kana kũrĩa kũraihu mũno mangĩtũtwara nĩ kaburi-inĩ, no beyond there matingĩtũtwara handũ. Mwathani agocwo. Rekei twĩtigĩre Ngai ũcio ũngĩtũraga na tũikie mwaki-inĩ wa tene na tene. Rekei tũtige gwĩtigĩra andũ ũrĩa maroiga, ũrĩa maratuona. Rekei tũkenie Ngai. Na hingo ciothe rĩrĩa ũrakenia Ngai, ti andũ othe makenaga. Mwathani agocwo. Twĩrutanĩrie na tũrute wĩra tukenie Ngai, tutige gũkenia arĩa matũrigicĩirie, tondũ reke ngwĩre twakenia arĩa matũrigicĩirie tũtikona muoyo ũcio wa tene na tene. Amen. Mwana waku mũtungate tondũ nĩ Ngai wakũheire na wĩna wĩra wa kũmũtungata, no ti ũmũtungate nĩgetha agakũhe rũciũ. Praise be to God. Nĩkĩo wona nginya aciari magĩtigĩra ciana irumi tondũ nĩ arega gũgũteithia. Mwathani agocwo. Mũtungate nĩ tondũ nĩ wĩra Ngai akũheire. Tungata mũthuri waku nĩ tondũ nĩ mũthuri waku na Ngai nĩ akũheire, ti nĩgetha agwĩke wega. Mwathani agocwo. Tungata aciari arĩa wĩ nao nĩgetha Ngai akũgaĩre kĩrathimo, ti tondũ andũ nĩ megũgwĩka wega. Ngai ũyũ twamũtua partner witũ thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa Ngai nĩ tũgũtuĩka gũtoria. Koguo rekei twĩtĩkĩre kũruta wĩra na kĩo ta tũtakaruta rũciũ, ta gũtarĩ rũciũ, na nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũtũrathima. Thengio nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Ngai amwĩke wega. Mũririkane maũndũ macio. Twĩtigĩre Ngai, tũmwĩhoke, tũrute wĩra na kĩo na tũmũtue our partner. Tũtuĩke andũ aku just make a decision to do the right thing ta Rahabu, na Ngai nĩ egũkũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Amen. Etekenga yotigane na thina yare kono yamo dumega akwererie mothe maria moru ugendaiga inyundo wa Jesu etekengahi no mwibukewe. Murega Bwana asifiwe. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria kwanyu ona nĩ ũndũ wa Ngai kũmũhe mweke wa mũthenya wa ũmũthĩ mũke thĩinĩ wa nyũmba yake. Maũndũ marĩa twĩnamo matariĩ ta ũũ nĩ gũgakorwo na service ya Jumaine ya An Hour with God kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ nginya thaa 2 cia rũcinĩ na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Senior citizens nĩ mũgathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nao atumia othe mũgathoma kũrĩa kĩvĩciko mũthenya wa Jumatano nĩ amu nĩ mũgathoma kĩanyu kĩa dinarĩ mũthenya wa Jumatano mũgathoma kũrĩa kĩvĩciko gĩthomo kĩanyu kĩa dinarĩ kwambĩrĩria thaa 8. Na atumia nĩ mũrahoyo nĩ charity mũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia mũkaririkanio arĩa amũre mũreyandĩkithia na ciringi 300 na arĩa mũtarĩ amũre nĩ ciringi 100. Irathi cia kũigĩrĩrwo moko no irathiĩ na mbere mũthenya wa Juma kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ndiramũhoya na kũmũririkania angĩkorwo nĩ woire karenda ya Sunday school ũririkane kũrehe ciringi 200 na nĩgetha tũhote gũcokanĩrĩria mbeca icio na nĩgetha tũcineane nĩgetha cirute wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Nĩ tũrahoya ihoya rĩmwe angĩkorwo no wende kwĩrutĩra gũthomithia ciana Sunday school nĩ tũrahoya nĩ kũrendekana arutani a Sunday school nĩ tondũ ciana icio nĩ cingĩhĩte mũno na aruti a wĩra athuimũ nĩ anini na koguo aciari ĩtĩkĩra nĩgetha tũthomithie ciana na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Mũhunjia Ng'ang'a nĩ aramũririkania arĩa othe mabatithĩirio ciana mũthenya wa Kiumia mwĩtĩkĩre kuoya certificates cia kĩbatithio after service. Na angĩkorwo nĩ wabatithĩirio mwana mweri 25 mũthenya wa Christmas arauga certificate icio arĩ onacio mwĩtĩkĩre gũcioya na nĩgetha mũcige handũ hega kũu mĩciĩ-inĩ. Reverend Dr. John Mugai na board ya Rafiki AIDS Ministry nĩ maramwĩtĩra ground breaking igongona rĩa ground breaking mũthenya wa Juma ya mweri 19. Amũkĩrai ngatho na ngeithi thĩinĩ wa Mwathani nĩ tũmwĩtĩire igongona rĩrĩ rĩgakorwo kuo mũthenya wa Juma kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Rafiki Children Center. Igongona rĩu rĩgatongorio nĩ Apostle Bismarck kuma kanitha wa Jesus Power Church kũrĩa Amerika. Inyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni tũkĩambĩrĩria makinya ma kũhingũra kana ma gwaka Girls High School nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Koguo Dr. Mugai no atwĩtĩire igongona rĩu mũthenya wa Juma kũrĩa Rafiki kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Wa mũico mũno na tiguo mũnyinyi nĩ kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Ithuĩ bamĩrĩ ya Harrison Maina Buthia nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Simon Garũro Maina kĩrĩa kĩonekanire mweri 7 mweri ũyũ tũrĩ. Andũ a mũciĩ na arata maracemania kanitha-inĩ wa Church of Restoration o mũthenya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũramũnyita ũgeni ũmũthĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya kũrĩa kanitha-inĩ wa Restoration kwambĩrĩria thaa 9.
Mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano, no matiugĩte magakorwo ko. Mũthenya wa Jumatano, ngwĩciria nĩ tũramenya mwanake ũcio, na handũ-inĩ ha family nĩ Harrison Maina. Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega. Na niĩ njĩtagwo Warira Wambui, na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Mũgĩe na kiumia kĩega. Tusimame sisi wote. Nashukuru kwa sababu ya vile mumeweza kuja kwa service, so Mungu awapatie wakati mzuri mkianza wiki ambayo itaanza kesho. May God continue to be with you. Tunataka kushukuru Mungu kwa sababu ya zile mambo ambayo ametufanyia, vile mumeweza kuambiwa na leader Grace, and especially ohorosho ya kuerutira. Tunataka kushukuru sana. Kwa hivyo mwadhi na blessings shangai, na ili ndiposa Mungu aweze kuwabariki. Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu uko Mungu mwaminifu, uko Mungu ambao umetubariki. Tunapoondoka uwe pamoja na kila mmoja wetu, utusaidie ili ndiposa Mungu, and especially kwa sababu ya hiyo theme ambayo inatu guide kwa this month, ya kwamba tuweze kujitolea kwa kufanya kazi ya mikono zetu. Tunaomba kwamba Mungu wabariki wale wote ambao wanafanya makazi na wale ambao wanahaswa kutafuta makazi. Mungu, naomba kwamba Mungu wabariki kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Wasaidie kwa kila njia kwa sababu ni Mungu mwaminifu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndawapatia blessings. Na rĩu horeri wa Ngai ũrĩa ũtangemenyeka, ũrĩa ũtarie, ũrĩa ũgera ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, ona akĩmũra wake Jesu Kristo Mwathani witũ, na kĩokera thuma kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩroigia na inyuĩ na kĩroikara na inyuĩ hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, mwathiĩ mũthiĩ na wega, and God bless you so much. Amen. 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 Thank you muno. Nitwakinyia muthia wa service itu hau. Nie ndamutongoreria njitagwo Esther Wanjiru wa Wagaca. Mwathani ni mwathani thiini wa ngoro yakwa. Na twerwo turute wira haria mundu apositionetwo ni Ngai, tari Ngai ararutira wira. Mugia na wiki njega. Ngai wa muoyo amurathime. Thank you mutungatiri ni undu wa kunjitikiria ndongorie. Ni ungiraheirwo ritwa riakwa rege, ona inyuĩ inyuothe ndamucokeria ngatho ni undu wa kunjitikira, ni mungionire ni nie na mumururuke mume muge mutigotongorio ni ni. Ngai wa muoyo amurathime na mwike wega. Ndongorie Mwathani Jesu ni rwimbo rwa kuuma.